Kanya Kohoro TV kaihurika oma tururagia tugatheria na gukuihurira nyungu ya ndeto cararuku tutekwiinirira kana guthiora. Kanya Kohoro TV furufuru ya unduire na mitugo ti cia micii amu iragwo ni ndogo. Bururi ni witu ithuothe cia wendo nacio ni ingi tutaunagira rukobe naguo rimi tukariria na kinyi amu niguo munyiginyigi wa bururi. No hakinya ni ikenori tukoiga maisha no maya uru no kwianaga. Koguo okire nigetha riu menye ena kaundu ena kori okaga uri handu uria ringi ndui ona no agitwite ni baba no atwite ukirai muthugume eguka ngina hau uriri-ini ahutie kunjira atiriri ekuhutia nyondo mase uguo riu anyihutitie nyondo mase ukira riu ni nani ri ndari na kiundu kiu ni to ni angiangite riu ni ndo okaga ngaikia guoko ni ari muibu haha uguo ari na tumor ngamuringa haha uguo ni nguhurwo tuku nguhurwo tuku ona he neighbor wokaga akamuria ni kiratuma ahurwo tuku akenda kuhurirwo ho riu mami aigire ni gwitwo etirwo ni sister riu uyu ubuatite ati akimwira uka wone uria baba aranjika. Haya nake uyu ungi nake ri nona niwe ureyugeire mamu wanyu aria makorerera augire na hindi agitwara ucio thibitari ri ari nginya na giko mami wanyu ucio muiritu giko kiu akometio ku o nyumba giko kia baba wanyu kai ndukanaingira ngina he hingo anjiriria ni nduguka kunjathira gwakwa ngimwira guku ri nima ni gwaku no ndubati ukorwo ukiingira na guku thiini tondu ringagira ugakora ema ndari nguo ema riu tiwe uyu wakiambanirio nake 6 no ndakiugire raugire ekite form 4 na akarikia na haria raugeire ni wona ndanaikara haria raugeire wananani na mieri ina sorry wananani na mieri ina ema athuri ni maigire atiriri ni manjita ndamataririo uguo maigire atiriri gigikuyu wi mwana kuhutio ni ithe nyondo kwiriririo ni ithe ni mugiro kwirorera na maitho kona mwana ucio ni agira ni mugiro koguo ni marugamia makiuga ndigakue mwana ucio na mugongo mwana waku ndikambe kumukua ambe ikare atia aikare uguo nginya riria agoka arute mburi. Mundu ageragira maundu maritu muno tondu tiga ndi muthuri understanding ngwiciria ngituraga numaga sister yakwa ni agite muthuri o hakuhi na mucii agia ri muthuri akimuingata na muingata amwire we ri kwenda mundu komaga na ithe uguo maundu urona ukahika kihiko gigathira taru thaa ici gwitu gutiri mundu ungikorwo agitwenda na hanini riu thaa ici gutiri mundu ungitwariria ni stress theri ni urathukirie family yani ni uramacambithirie maundu maingi muno tondu ona tungiona wa gukunyita guoko riu ciana ici ri cie thibitari ici ithatu cikinyie nigetha cikinyie kiro tondu citiakiri nginyu ciana kio cigana cari karia kaimite thutha niko kari na 2.2 tutu tungi kamwe kari na 1.9 kau kangi 1.5. Kaunti ya Murang'a no thumbi na ruhuho ni turairie mwaki na tutianangite. Cemania na nie mwari wa Wangofu mutambo-ini wa Kanya Kohoro TV ngikuhe ndeto kuma mukawa-ini wa Golden Palm guku ni Keno. Tugukorwo tukiaraniria na nyarari iri haha ni ngukwira ritwa riake no mbere ndaya ngucokeria ngatho ni undu wa gukorwo ugiturumirira gukorwo ugисubscribe na muno makiria gukorwo ugitunyita guoko ona gutuhoera tondu ndeto iria twaragia ndeto iria ihetwo ni andu na tukoretwo tukirumirira rugano rwahanikire itura-ini ria Kibiku ni mwena wa Karugia Keno mwena wa Maragwa na itura riri kwageire na mbukirira riria muingi warurunganire ugithie mucii kwa muthuri umwe na makienda kuhura muthuri mwene mucii ucio gitumi na kiene maugire muthuri ucio ni akomete na airitu ake na guthukia muno agatwika ni atanyagwo kana ni eragwo ni ahirite muiritu wake wa kihinga nda ihu na muiritu ucio agaciana ciana ithatu cietagwo na kingeno triplets
na riu ndirenda twaranirie na umwe wa airitu aya ake aretwo Mercy tukiambiriria uhoro uyu. Mercy, uhoro waku? Mwega muno. Aya, riu Mercy ndirenda wambe utuhe maritwa maku, waciarirwo mwaka uriku na kwanyu niku? Ha maritwa njitagwo Mercy Wambui wa Muiru. Guciarwo ndaciarirwo 1994. Nĩ Muiru na mutumia wake Felista Waithira. Rĩu rĩ ngĩkĩrerwo wega, ngĩgimara nĩ mami na baba marĩ o erĩ. Ngĩkinya nĩ gũthoma na ngĩthoma ngĩkinya class 8. Nĩguo mami witũ arwarire, akĩrwara ahanire tarĩ depression yagĩa. Agĩkuo nĩ mũiru we waikaraga Nairobi, agĩthiĩ nake. Athiĩ nake magĩthiĩ gũikara kũu. Magĩikara gwa kahinda kanene. Nĩ twagĩtigirwo na baba mũnjiari na my sister ũrĩa ũtigĩtwo thutha, ũnyumĩte thutha na ũngĩ wĩtagwo Emma. Mũkũrũ waku? Ũkoragwa? Mũkũrũ nĩ mũkũrũ? Niĩ mũkũrũ wao. Na niĩ mũkũrũ wao. Rĩu rĩ, kwa ihinda rĩu baba witũ nĩ angiire mũno tondũ nĩ okaga na thĩinĩ kũrĩa twagĩkomaga na akangia mũno. Angia mũno ngĩona rĩu niĩ nĩ nguga tondũ nĩ akendaga gũkĩnyita no ndakĩnyitire nĩ ndericire. Ngĩthiĩ na ngĩra cũcũ mamu wao, ngĩra andũ acio angĩ, ngĩmera othe ũrĩa kũrathiĩ. No nĩ mahanire ta mahũra ndeto icio na ndeto icio igĩthira. Kwĩ mwaka wa 2013 nĩguo ningĩ. Ũtanathiĩ 2013, hĩndĩ ĩno arakũgia rĩa mbere waiganaga atĩa? Ndarĩ class 8, ndarĩ na kĩndũ mĩaka kĩ? Kĩndũ mĩaka 13 hau. Rĩu harĩ na sister ũngĩ wakwa ũbuatĩte rĩu ũcio nĩwe wacokire kwĩrwo nĩ anyitwo kĩa hinya. Na mami akĩmuoya na akĩmũtwara thibitarĩ. Amũtwara thibitarĩ na agĩthiĩ na agĩthitanga. Athitanga ndiũĩ ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ tondũ baba nĩ orire. Na agĩikara mũno agĩgacoka. Rĩrĩa acokire agĩkorire kũhorerete. Na marũa mau agĩethana namo na akĩmacina. Akĩmamundia mau marĩ ma thirikari ma kũmũthitanga. Rĩu twatũra. Hĩndĩ ĩno aranyita your sister rĩ, aigana atĩa? My sister arĩ kĩndũ class 6. Arĩ kĩndũ class 6 ũguo. Rĩu nĩ twagĩũka. Haha hena sister ũngĩ mũnini ũretagwo Emma Wanjirũ. Emma aragĩa nda form 4. Aragĩire form 4. Agĩa nda na akua nda yake. Eka kĩgeranio na nda yake. Na onana na mwanake marĩ ndũgũ. Magĩire ndũgũ arĩ ona nda ĩyo. Rĩu niĩ mwanake ũcio nĩwe wahũrire thimũ. Ahũrĩra thimũ akĩnjĩra taria na sister yaku ũtukũ wĩigue ndeto arahe. Niĩ ngĩoya thimũ akĩnjĩra njĩririe atĩrĩrĩ, ndĩna ndeto nyendaga gũkwĩra na ndirĩ ndahota gũkwĩra. Ngĩmũũria irĩkũ Emma? Akĩnjĩra niĩ rĩ, ngwendaga gũkwĩra baba rĩ atũrĩte anyitĩte kuma day 6. Ngĩkĩmwĩra rĩu rĩ, mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ ũkagĩra mwarĩ wa nyũkwa rũciũ. Niĩ ngĩkĩmwĩra nĩ sawa tondũ nĩ ũtukũ ngoka ũkĩ? Tondũ nĩera mũthuri ũyũ wa mendana atĩ nda ĩno nĩ ya ithe. Kana werwo mũgĩre nĩkĩ? Niĩ nderwo ngamũgĩra rũciũ. Na niĩ ngĩkĩmũgĩra twĩna my brother. Na tũgĩthiĩ kwa headman. No headman oria my sister rĩ, amwĩrire we rĩ, akomete nake oe 6. Na akĩmũria na rĩu nda ĩno nĩ yaũ? Akiuga ndarĩ ti ya baba wao tondũ headman amũririe atĩrĩrĩ, Emma nda ĩno nĩ ya baba wanyu tondũ rĩu nda ĩno angĩkorwo nĩ ya kerĩ, ĩno nĩyo niĩ ingĩhota kũmuohana nayo tondũ mĩaka ĩyo ũraiga rĩ nĩ mĩingĩ. No ũkorwo no warie ma uge rĩ, ithuĩ no ikinya ingĩhota gwĩka atĩa? Kuoya. Akiuga aca na akĩrega na akiuga ũcio ti ciake. No rĩu mũingĩ kũrĩa rĩ, ũrauga nda ĩno nĩ yake? No we harĩ ũtukũ nĩ akwĩrĩte. Mũthuri ũcio wake augire atĩ amwĩrĩte nda ĩyo nĩ ya baba. Na niĩ twathiĩ nake gwakwa tondũ twathire nake gwakwa nĩ ndamũthaithire mũno anjĩre ma kana nĩ ya mũthe. Akĩnjĩra aca ti yake na ti yake na ti yake. Niĩ ũguo nĩguo anjĩrire. No nĩ arauga mũthee nĩ akoretwo agĩkoma nake. Nĩ augirio. Niĩ nĩ anjĩrire ũguo niĩ ndũrĩte ngomete na baba kuma day 6. No rĩu ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa gũkĩmaka rĩ, athire akiuga
akiuga ati no 6 ndari akoma uguo. Okay. Riu ri tucoke thutha kengucokie thutha hanini we haria wi mwana ri ni uthire na wacuka baba wanyu wi muhiriga na wacuka gwi cibu moire ikinya riri Gwi cibu gutiathiro gwi cibu wathire gwi cibu gwathiro riri ria keri. okay ria mbere ri we wathire kuri u Ni ndathire kwi cucu muciari baba ngimwita ndaiguire. Riu ngiona aria mangiigua ri ni brother ya baba na ciana ciake ni maiguire na magiuka ngimera karugano kau ngimatariria baba hau no ni ndahurirwo muno. Ni ndahurirwo piu tondu na ndagituraga huragwo riu nginya haria ndatuiriire mikwa ngiona riu nie ni ngura tondu ria ndonire riu nie kunyita piu ri ni ndoire kairitu riu kau karakuire kari na miaka 2 ngikoya ngiuma nako. Ndauma nako kwari thaa 8 cia utuku ngimwira tondu athire ekite kaundu ga kutumakia nigetha tuthame rumu iria twakomaga tuthie na thiini gwake. Ekite atia? Ni ndirica yaringirwo no ni hakiri ciakwa ciecirie atiriri nie ukuringite riu kuringana na uria acokire gwika baadaye tondu anjirire atiriri ndetanire ndirica ininge ngimwira ni hena mundu waringa ndirica akinjira inyue thii mukome kuria gwakwa na ciana na nie ndigwo haha menye nu waringa Ha riu nie ndiagithie ndakoma na mwana uyu witu na uyu ungi tugikoma biu. Ni ndeiguire ngeigua hena mundu wi thutha wakwa riu nake akomete na guku thutha. Ndehugura ngiona ni baba ngiukira ngiikara thi ngiamba ngiciria tondu kwari utuku ngiona ni uria ndonire ngwika nguoya gaka kanini ngioya Emma witu kari na miaka 2 ngikoya ngiuma ngimwagarara ngiuma. Ndauma ngimwira atiriri koguo no ukuringite ndirica nigetha uke utwire tukome guku uke unyite na ni nduri hindi ukanyita na ngimuhingira na nja rumu iyo yao ya na thiini. Agithukia murango muno ngiona ni ekunyita riu hindi niguo ndaumire itanauma anjiririe atiriri ndakwira atiriri ti hinya winaguo munene muno kungira ngukunyita nguoherere gitanda-ini giki na ngukoherera na mikwa. Riu hindi niguo ndonire nima uguo niguo egwika ngika atia ngiuma ngigira aria no ndamagira ndakimera ri maundu mau makihana riu ni mateanirio. Riria riu sister yakwa gwatuikire ni anyitwo ri riu niguo cucu aigire atiriri koguo ona ndeto iria maciaheanaga ciari ciama. Riu hindi niguo gwakinyirirwo na mburi igithinjwo sister yakwa agithinjirwo mburi ya gukihorohia ici cithinjagwo. Yathinjwo yake Yari ya kuhorohia ni undu wa giko giki ekite akomete na mwari ucio riu. Tajira atiriri Masi kuri ikinya we mwenyewe uri woya we mwenyewe ugitwara gwa cibu kana we waragio na andu aya family cucu wanyu mami wanyu kuri ikinya ringi uri woya kuma nja ya mucii? Aca ni ndiri ndoya ikinya ni no andu a family nderaga uguo no ni ndiri ndoya ikinya tondu ona sister yakwa uyu munini uyu ungi wa keri anyitwo ri ndiona ta mathire nginya kwa headman mundu headman ni anjiririe atiriri ndeto icio ecietereire akinyirio ofisi yake tondu ndangiambiriria guthie handu gwetherera akinyirio ofisi yake na ndatwarirwo. Riu ithu ona ndeto iria cia mukinyiire ni ici cia uyu munini. Maundu maya mothe marahanika mamu wanyu eko? Mami ri haria ria mbere ri hindi no baba nyamaria biu mami ari thibitari o Nairobi. Hindi niguo depression yari iguru piu. Haya riu hindi no engiri ekuo mucii wega biu tondu muiretu ni riu icio cia aigire niwe wamakorereire. Riu mami aigire ni gwitwo etirwo ni sister riu uyu ufuatite ati akimwira uka wone uria baba aranjika. Haya nake uyu ungi nake ri nona niwe ureyugeire mamu wanyu aria makorerera augire na hindi agitwara ucio thibitari ri ari nginya na giko mami wanyu ucio muiretu giko kiu akometio ku o nyumba giko kia baba wanyu. Kai mamu wanyu ri ndawa ici kai tumagakomekana ni atia guthiaga? Anginyua ni akomaga muno gukoma ni agukoma angicinyua na no nginya anyue tondu ni ta cia
Depressants, antidepressants. Okay. Mm. Mutajira atiriri. Nituoka hindi ino gicanjama gioka kwanyu. Na noise just the other day. Muingi uroka urenda kuhura baba wanyu ni marauga hihi ni maigua ni akomete na mwari na akamuhira ihu ciana ni cia ciarwo ithatu. Thaa ici baba wanyu ekukuma riria turatigirire ni ora hindi iyo turari kwanyu. Eku thaa ici ni acokete. Aca ndari acoka na ndirĩ ndamuigua na ndiũĩ kũrĩa arĩ. Ndarĩ acoka athire na ndarĩ acoka. Ciana ciĩkũ cia your sister ici Nacio rĩu ciana ici rĩ ciĩ thibitarĩ ici ithatũ. Cikinyie nĩgetha cikinyie kiro tondũ citiakĩrĩ nginyu. Ciĩna kiro cigana? Carĩ karĩa kaimĩte thutha nĩko karĩ na 2.2. Tũtũ tũngĩ kamwe karĩ na 1.9 kau kangĩ 1.5. Nĩ ũthiaga kũmarora? Nĩ njĩrĩga gũthiĩ mũthenya ũngĩ kũmona no ndiĩrĩga. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nanga kwĩna ngucanio ya ciana icio tondũ rĩrĩ he kaũndũ wagweta wauga atĩrĩrĩ mwarĩ wa nyũkwa rĩ atanoka kũhurũka rĩ nĩ akorwo nĩ aumbũra wa mbere ambaumbũrĩra mũthuri ũyũ wamũhikĩtie atĩ ndeno ndĩnayo ti yaku nĩ ya baba. Nĩ acoka hana ta aruga, nĩ acoka he yumĩria mwanake ũrĩa wacokaga kuga ciana nĩ ciake. Nanga kwĩna ngucanio ya ciana? Ke njuge nĩ gũkoretwo gũkĩhana ta kwĩna ngucanio ĩrĩa gwa thaa ici rĩ maugaga atĩ kwerĩtwo ciana atĩ nĩ cia baba no mathiĩ na baba wao maikare nake. No rĩu thaa ici gwa thaa ici mami wamũria rĩ arauga we ciana nĩ ciake no kũneo no cigũtuo nakũ kwa mwanake. Mwanake ũyũ weyumĩririe? Mwanake ũyũ weyumĩririe tondũ eyumĩririe hĩndĩ ĩyo mwanake ndarĩ oka mũciĩ tũtirĩ twamuona. Okire sister yakwa akua after gũikara ta thikũ ithatũ ũguo nĩguo ndonire mwanake ũcio. Na we ndwamũĩ? Ndiamũĩ ona mami we mwenyewe ndamũĩ ona gũtirĩ mũndũ ũmũĩ. Na ciana ciatuĩka nĩ ciake atĩa? Rĩu to nĩ auga na harĩ korwo nĩ ũramũhikĩtie ũrauga ciana nĩ ciake? Niĩ ona niĩ nĩguo ndaugaga. Rĩu mũico rĩ we ta mwarĩ wa nyina na mũkui rĩ ũngĩenda gũthiĩ atĩa we korwo nĩ kũũrio? Niĩ korwo nĩ kũũrio gwakwa korwo nĩ wendi wakwa niĩ ciana icio no nyende cikorwo ciĩ moko-inĩ maitũ na korwo ndĩ na ũhoti no njikare nacio ciana icio. No rĩu ndirĩ na ũhoti ngĩmahota tondũ ndĩ na ciakwa ithatũ na ndirĩ stable onakorwo ndĩ na mũthuri onake ndarĩ stable na mami nake rĩ nĩ ndĩrona no ihera angĩneo icio no ihera tondũ nĩwona nĩ wa ndawa nĩ wa toro ndangĩhotana na ciana icio. Rĩu niĩ korwo nĩ kũũrio gwakwa na no njuge ciana icio cio nĩ thirikari ikare nacio kũndũ tũrĩthiaga kũmona tũtarĩ mũndũ children's home kũndũ tũrĩthiaga kũmona hatarĩ mũndũ ũgatũgiria hatarĩ hĩndĩ tũgathiĩ tũkore matirĩ kuo kana tũtiramona kana tũiguage nĩ morire gũkĩra cithiĩ na mũndũ tũtoĩ na onokorwo nĩ makĩrĩ ndũgũ na ti mũndũ tũoĩ tondũ nĩ sister yakwa anjĩrire monanire na mwanake ũcio kanitha-inĩ wa Pefa mokĩte yuthi. Na nĩ maranagĩria? Matiaranagĩria tondũ niĩ ndaikarire nake ta wiki ĩmwe. Ndamũria kana nĩ maragia nake anjĩrire ahũrire thimũ akĩnjĩra nĩwona ũrĩa mwanake ũyũ akoekĩte thimũ yake ndĩthiaga through kana ona ndĩthiaga through. Ngĩmwĩra tũmwethe Facebook akĩnjĩra niĩ ndikũmwenda tondũ rĩrĩ no stress arahe reke njikare ũguo niĩ ngũikara. Niĩ ona anjĩrire atĩ niĩ ngũikara na Nyoike rĩu ũcio wakĩmwĩrĩte wanjĩrĩte. Nake Nyoike no igua nĩ arakwĩra we na kanua gake ndaramwenda tondũ nĩ arĩkia kũgundũra ena ihu. Na ngĩona message kadhaa mandĩkanĩire na Nyoike ũcio akĩmwĩra we ndangĩhota tondũ nĩ ararigwo marĩbĩcanaga atĩa na baba wao na nĩ akomaga nake nĩ mũthuri wake. Ũguo Nyoike ũhoro nĩ aũĩ wothe? Tondũ niĩ Nyoike nĩwe wanjĩrire ũhoro wothe. Ta tũcokie thutha hanini ngũrie atĩrĩrĩ karũgano ka your sister rĩ ta rĩu we nĩ wandarĩria gaku atĩ ũrĩa baba wanyu okaga gakakũmenyerera okaga gakũhutia kana nĩ atiĩkaga nĩgetha ũmenye mũndũ ũyũ arenda gũkoma nani tondũ baba mwana nĩ anyitaga mwana. Niĩ rĩ ndĩ andũ arĩa mathugumaga marĩ anene
nĩ ndathugumaga Ũrĩrĩ. ũrĩrĩ nĩ ndĩrathuguma na nĩ ndĩrona sorry koguo okire nĩgetha rĩu menye ena kaũndũ enako rĩ okaga ũrĩa handũ ũrĩa rĩngĩ ndũĩ ona no agĩtuĩte nĩ baba no atuĩte ũkĩrai mũthugume egũka nginya hau ũrĩrĩ-inĩ ahutie kũnjĩra atĩrĩrĩ ekũhutia nyondo maci ũguo rĩu anyihutĩtie nyondo maci ũkĩra rĩu niĩ naniĩ rĩ ndarĩ na kĩũndũ kĩu nĩ tondũ nĩangĩangĩte rĩu niĩ okaga ngaikia guoko nĩ arĩ mũimbu haha ũguo arĩ na tumor ngamũringa haha ũguo niĩ ngũhũrwo ũtukũ ngũhũrwo ũtukũ ona he neighbor wokaga akamũria nĩkĩĩ kĩratũma ahũre ũtukũ akenda kũhũrĩrwo ho mũtumia ũcio na mũkũrũ mũno thaa ici ona ndangĩririkana akenda kũhũrĩrwo ho haya ningĩ ngĩikaranga o agoka gĩthemba kĩrĩkũ kĩu akũhutia kĩ nyondo ndegũtiga rĩu rĩrĩa ndanire rĩu biũ nĩarenda kũnyita piũ rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ oka akora nĩ thugumire na nĩ ndĩrona anjĩrire atĩrĩrĩ korwo wĩ mwega rĩ ona ici nyamũ nĩ niĩ ingĩrakũgũrĩra niĩ nani ngĩmũria nyamũ irĩkũ nyamũ ici mwĩkagĩra rĩu rora ũrĩrĩ ũrĩa ũhana ngĩmwĩra naniĩ ndikwenda kũgũrĩrwo okorwo nĩkĩo ũranjĩra korwo ndĩ mwega nĩgetha ũnyite ndikwenda kũgũrĩrwo rĩu hau nĩho ndamenyeire nĩ arenda kũnyita na akĩona rĩu nĩ nyũmĩtie ngoro biũ tondũ ngwĩciria endaga njĩtĩkĩre niĩ mwenyewe nĩ nyũmĩtie ngoro biũ nĩguo rĩu atwĩrire tũthiĩ na thĩinĩ tũgakome gwake anga ndirica nĩ aringwo rĩu hau nĩho rĩu akĩnjĩrĩire na kanua gake ngũkuoherera haha ũguo ndangĩakũgũrĩire nginya bandima no ũtuĩkire mwega ũrĩa arenda nduĩkire mwega haya mami oka rĩ nĩoka nĩ ndamwĩrire no arĩ o mũrwaru bado still koguo ndarĩ ũndũ ahotire gwĩka no nĩ kũmũrwaria makĩria ndarĩ ũndũ ahotire gwĩka sorry pole sana nĩ ndona mamu wanyu ndarĩ ũndũ angĩahotire gwĩka nĩ ndetĩkia na ngĩikara mũno ndĩ thũ ya baba ngĩmwĩra rĩu niĩ gũkũ gwaku ndigũikara no korwo nĩ ngũikara rĩu ngĩra nginya cũcũ niĩ no thire ngũthiĩ o karĩma ngagũa nĩguo cũcũ arutire watho akiuga ĩhĩ indo cia macini irutwo njikarage nake ikĩrutwo na ngĩthiĩ gũikaraga na cũcũ no tondũ nyũmba ya cũcũ yarĩ o hau nja rĩ no anginyagĩra tondũ arenda o ahũre anjĩra kaũndũ rĩngĩ aranjĩra thiĩ ndĩmũhiũhĩrie irio ngaremwo tondũ ndathiĩ kũmũhiũhĩria irio egũikara hau riko ndĩ haha nake harĩa rĩu ngaigua ngoro yakwa nĩ nditũ ndirahota rĩu ngũhũrwo rĩu nginyanagia cũcũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nyũmba ĩno tondũ ĩna mũrango ũngĩkanaigua aingĩrĩte na gũkũ gwakwa na thĩinĩ ũkauga mbu rĩu gwake gwa cũcũ nĩguo gwagĩcoka gũkiumĩra kĩũndũ kĩu gĩa sister yakwa rĩu ũcio ũbuatĩte nake iyo sister rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ahĩtũkagĩra ahenagĩrĩria atĩa my sister ndiũĩ ũrĩa ahenagĩrĩrio karũgano kau wĩnako na nĩ mwageririe gũtũtarĩria mũthenya ũyũ ndiũĩ ũrĩa ahenagĩrĩrio tondũ nani ndarĩ mũhiku already rĩu nĩ nyumĩte kũu nĩ ndahika ũyũ mũnini ũyũ mũkui ũcio rĩu nĩ ndahika niĩ we mũciĩ niĩ nĩ ndahika rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa ahenagĩrĩrio tondũ we nĩ akiugire nĩ etanire na akiuga na akĩrwo atĩ baba augire atĩrĩrĩ atĩ nĩ wangoma nĩ aragũrũka tũkamwone nĩ aragũrũka rĩu etana auga arabu rĩ my sister rĩ akoretwo na hard time niĩ rĩu ngĩciria rĩ rĩu njokaga gwĩciria baadaye kĩũndũ kĩrĩa baba ekaga nona mami nĩ anyua ndawa sister yakwa atũraga toro no ithuĩ tũtici niĩ ndiĩcirie tondũ ona gũtirĩ ũngĩciria rĩu niĩ hakiri ciakwa ciacokaga kũnjĩra atĩrĩrĩ ndawa ici nanga angĩkorwo nĩcio ekagĩrĩrwo tondũ nginya cukuru nginya form 2 no atindaga akomete ũguo cukuru na ngeragwo nĩ andũ sister yaku nĩkĩ ekire atindaga toro rĩu nanga nĩ ũndũ nginya wa kũnyua ndawa citarĩ ciake rĩ aikaraga akagwa mũgakoraga nĩ abaintire
kau niko kaundu karia njikaga na mathabu makwa Wĩciragia hihi ndĩciragia ekagĩrĩrwo nĩgetha- angĩkorwo ekagĩrĩrwo ndawa irĩkũ tondũ nĩgetha kũmuona. tondũ ona mũngĩathire kũruga nake riko ũrĩa wĩraga ng'ania thiĩ ũruge ngima nani njũke nduge nyeni ũgatigĩrĩra nĩ akia mwaki no ũgĩcoka ũkũmũkora toro hatarĩ mwaki aikarĩte ũguo etoro na harĩa kũgurumũkĩra akwĩra nĩ araturwo nĩ mũtwe. Rĩu nĩ ndĩciragia ndawa ici ngĩciria ndawa ici nĩcio ekagĩrĩrwo. Mũhũ wanyu nĩ arĩ ahera onakorwo nĩ kũherera mũhĩrĩga tondũ wanjĩra wega nĩ aretĩkĩra na akaruta mbũri ya horohio kuonania maũndũ maya ndaneka rĩ gũkoma na airĩtu akwa njiarĩte rĩ ũnjĩrire mũtihikĩtwo na inyuĩ kũ? Aca Nĩguo mũciarĩte? nĩguo tũciarĩte tiga brother yakwa ũrĩa mũkũrũ. Airĩtu ndĩrori ũhoro wa airĩtu. Ĩĩ nĩguo tũciarĩte ithuothe tondũ niĩ nĩ mamu wa nyina. Na angĩkorwo nĩ aruta mbũri ya horohio nĩ kuonania nĩ etĩkĩra ũndũ ũyũ nĩ ekaga na nĩkĩo arahorohia. Mĩario yake rĩ nĩ ĩrĩkũ nĩ arĩ ahera? Ndarĩ aherera athuri tondũ athuri matirĩ mamũkora no niĩ rĩrĩ rĩa mũico twathiĩ na brother yakwa nĩ ndethire mũthuri wĩ mũciĩ no mũthuri mũniaru na mami wao mũnini na rĩu niĩ na sister ĩyo yakwa ĩrakuire Emma na brother yakwa na mami arĩ ho. Twathiĩ rĩ ngĩthiĩ gũtarĩria kuga ũrĩa gwagĩthire ũrĩa na nĩkĩ gĩatũma tũke. Rĩu ngĩra Emma atĩrĩ Emma tera mami kĩrĩa gĩatũma tũke tũrĩ othe. Emma agĩtarĩria wega mũno no baba akĩhana nĩ egũkana nĩguo ndamwĩrire atĩrĩrĩ niĩ tũtinoka tũtheke tũgũkĩte twarie tũmenye ndeto ĩno nĩgetha kũmenyeke ma. Niĩ etĩkĩrire akiuga ĩĩ nĩguo na tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ tũtigakorwo nĩ ithuĩ tũragũ force nĩguo nĩgetha ũndũ ũyũ ũgĩthondekwo ũkorwo gwĩca aigire nĩguo no arĩkia nĩ atwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ma nyumĩ ciana ciakwa na onani ti ningĩenda ũguo nĩguo aigire no niĩ ndehĩta haha niĩ ma nĩngarutĩra Emma mbũri therie mũciĩ wakwa no ndirĩ hĩndĩ ngeka ũndũ ta ũcio rĩngĩ na mũtikanaigua. Niĩ ũguo nĩguo augire hĩndĩ ĩyo. Wauga mwarĩ airĩtu ake atatũ? Erĩ tondũ ũcio ũngĩ arĩ Nyĩrĩ. We Emma ũyũ ũrakuire na mamu wanyu na mami na rĩu na baba wanyu na baba na mũthuri ndetĩte na nyina mũnini. Andũ atandatũ. Na akiuga nĩ aherana. Akiuga ũguo nĩguo augire. Hĩndĩ ĩyo nĩguo arutire mbũri ya horohio? Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo acokire akĩruta mbũri ya horohio. Agetĩkĩra naguo nao andũ ao no mararega? Agetĩkĩra no andũ ao macoka moka amera tiguo although andũ aya ao thaa ici nĩguo maranjĩraga atĩ matiĩragwo kwĩ mbũri ĩrutagwo. Kaĩ mbũri ĩno ndũkĩrĩ mũthuri no mbũri ĩno rĩ nĩwamenyire we yarutirwo kũ? Ndiamenyire tondũ ndiarĩ included ũhoro ũcio. No nĩ ũĩ nĩ yarutirwo? No nĩ njũĩ nĩ yarutirwo tondũ ndikĩhingĩtio kũnene. Haya, mwĩroreri wa Kanyaka Ũhoro TV ndĩrehoka no ũrarũmanĩrĩra na Mercy agĩtũhe rũgano rwake, rũgano rwa ruo, rũgano rwa thoni, nĩ rũgano ndiũ ũrĩa ũkuona no hihi hau comment section no ũgĩtwĩre hihi we ũrona nĩ ũndũ ũrĩkũ tũngĩka gũteithia mũirĩtu ũyũ kana mũtumia ũyũ, gũteithia bamĩrĩ yao. Arauga ena ciana cia mwarĩ wa nyina iria itarĩ iramenyeka ũithe kana nĩ cia ithe mũciari kana nĩ cia hihi mwanake ũcio ũrokire araumĩrire o ũguo kuma kũndũ na kũndũ na arauga we ciana nĩ ciake. Ndiramenya ũkuona nĩ ikinya rĩrĩkũ tũngĩoya tũmũteithie, nĩ ũkwandĩka hau comment section. Ndũkariganĩrwo nĩ gũthiĩ ũkĩlaikaga, subscribe, tũnyitanĩre maũndũ marĩa twaragia tondũ nĩ inyuĩ mũtwĩraga. Na we mũciari wĩ hau roraga mwana mũno wa kahĩĩ kana wa kairĩtu. Andũ aingĩ maugaga maũndũ maya matihanĩkaga. Ũreiguĩra kuma kwĩ Emma, ũreiguĩra kuma kwĩ Mercy maũndũ marĩa ahĩtũkĩire mũnini naria ũhoro ũcio akahũrwo mbara ya ndundio. Mũciari, hĩndĩ ciothe mwana waku akwĩra kaũndũ gathuthurie na nĩgetha ũkorwo ũkĩmenya ũma wa ndeto. Nĩ tũgũcokereria, reke twambe tũikĩrie.
Kanya Kohoro TV kaihurika oma tururagia tugatheria na gukuihurira nyungu ya ndeto cararuku tutekwiinirira kana guthiora. Kanya Kohoro TV furufuru ya unduire na mitugo ti cia micii amu iragwo ni ndogo. Bururi ni witu ithuothe cia wendo nacio ni ingi tutaunagira rukobe naguo rimi tukariria na kinyi amu niguo munyiginyigi wa bururi. No hakinya ni ikenori tukoiga maisha no maya oru no kwianaga. Ithu acio twacokereria na muiritu gwitwo Masi. Tuthie na mbere na guthikiriria rugano ruru rwa kiharwa Masi. Ndiri ndakira ngarota kana ngeciria ati baba muguciari no akire ecirie gukoma na muiritu wake eciarire. Ti muiritu wa kuhikwo nake, muiritu wake eciarire. Tuguthie na mbere na guthikiriria Masi. Nawe uthie na mbere na gutunyitirira. Itikira tu tunyitirire subscribe hau hihinya nigetha tukure na tuhote gukurehagira maundu maingi ta maya. Masi reke tuthie na mbere tucoke thutha hanini twire atiriri. Nigetha baba wanyu ambiririe gukoma kana iritu ake ri. Muciaritwo muri andu ana. Mwanake uyu eku uyu mukuru. Mwanake uyu witu mukuru ri gwa thaa ici aikaraga Nairobi na family yake ni kwari. No riu hindi iyo baba akiambiriria riu kuhana ni arenda kunyita ri. Brother yakwa ari form 3. Mami ni agithii thibitari atutiga uguo. Ambire akingata mwanake uyu. Mwanake uyu agithii Broti, agikara Broti. Athie Broti nona riu ndaragiuka, no ni ndathia na ngamwona na ngamwira maria ndiragerera. Ngamwira ni baba ekaga ugu, ni ahuraga muno. No riu bado ari o munini to niwe fuatite tutiganite na miaka eno. Iri ndari undu angiahotire gwika kundeithiriria we nini ndamwiraga. No riu ri ndari no hoti onake. Tondu acokire mucii mami. Aingata mwana wa form 3 kuma mucii. Nikuonania kaundu gaka ni kaundu ekite premeditation ni ageciritie na agabanga. Iyo ageciritie na akabanga. Haya, your sister nake ri nige uyu riu uyu wakomirwo we wauga ni wericire mitego yothe ya thoguo na nikio wahuragwo bara. Uyu nake ri ni ari akuhe karugano gake uria ambiriirie gucogothogwo. Kunjiraga uria okaga kuhutia nyondo, ngigwitaga agikwiraga korwo wi mwega no akugurire sanitary towels. Nake mwari wa nyukwa. Sister yakwa nake ri ngwiciria family gaitu ni gathugumaga uriri. Na guthuguma uriri tigeria. Onake no athugumaga uriri. Koguo kiondo nakio kiriku otho we ndakiri na nyondo ari o munini. Riu nake no gwekaga tondu ni ona ngurite baba tukihitania. Ona ndathi no ona thaa ici. Ingirathire mucii. Ngore tu aigite kindu giake na thiini gwa ciana ni ndaiganite ndimurie ni kindo ciake ireka na thiini gwitu ngithe tutiacirire kwa ciana ndukanaingira ngina hehi ngwanjiria ni nduguka kunjathira gwakwa ngimwira guku ri nima ni gwaku no ndubati gukorwo ukiingira na guku thiini tondu ringagira ugakora ema ndari nguo ema riu tiwe uyu wakiambanirio nake 6 no ndakiugire raugire ekite form 4 na akarikia na haria raugire ni wona ona ndanaikara mieri haria raugire ona nina mieri ina sorry kana nina mieri ina ema aya brother yakwa ni agiginyanire na agiaka nyumba akimakira nyumba na agikira mirango miega muno ya roko o rumu yakoragwo na roko yayo ria menyire na roko yayo ndathire gikora gutiko safi cia roko ya na thiini gwitu gwa ciana Doria ni ciathire kuri ngero anga ni ciorire haria cionekeire ri ndagiginyana muno cikioneka ri roko noyo yathukirio koguo gwituika gutire roko safi ciho no gutire roko safi cioneka roko igathukio roko njega safi tironeka haya no ucio raruta wira ucio riu kuringana na meciria maku ni hau ndeciria na ngiuria mami ngimwira mami ino roko ri ithukagio niki na riaku ndithukaga baba natigage kuingira na guku na thiini anjiririe baba wanyu ni ahonokire ni ugu niguo anjiririe kimwira ni sawa ko ni ahonokire ri ni sawa no umenyere ndakaneke kiundu ta kiriku ndakiria kumbe ona tondu aturite na muiritu na mami agakoma thibitari ngaica njiro
ngamenya gaka kairĩtu gaitũ tondũ ge form 2 gatikũrara nyũmba ĩyo nginya rĩrĩa mami akauma, ngakagĩra ngoka tũgaikara nako, na ngakera niĩ ndakũgĩra tondũ niĩ ndirenda ũũ no ũũ no ũũ, Na gatirakwĩra ũndũ. no gatiranjĩra he ũndũ ũthiaga na mbere na hĩndĩ ĩyo ge form 2. Nĩ thoni nĩ ũndũ ũcio nĩ thoni ti ũndũ ningĩ wa gwĩtĩĩrwo. Na guoya. Baba wanyu rĩ, Wanjĩra hĩndĩ ĩrĩa etĩkĩrire nĩ ekire kĩũndũ gĩkĩ rĩa mbere nĩ orire? Hĩndĩ ĩyo nĩ orire. Orire ihinda rĩigana atĩa? No ndirikane. Okay. Ora rĩ, niĩ ndirikanaga ndarĩ na nda ya kĩndũ mĩeri 5 6 ũguo ya kana gakwa ka mbere. Gũkũ wahikire? Ĩĩ. No nĩ acokire agĩcoka mwana ũcio arorete mĩeri 5 tondũ athuri nĩ maigire atĩrĩrĩ, niĩ manjĩta ndamatarĩria ũguo maigire atĩrĩrĩ, Gĩgĩkũyũ ĩ, mwana kũhutio nĩ ithe nyondo, kwĩrirĩrio nĩ ithe nĩ mũgiro, kwĩrorera na maitho ũkona mwana ũcio nĩ agĩra nĩ mũgiro, kwoguo niĩ nĩ mararũgamia makiuga ndigakue mwana ũcio na mũgongo. Mwana waku? Ĩĩ. Ndikambe kũmũkua, ambe aikare atĩa? Aikare ũguo nginya rĩrĩa agoka arute mbũri. No mwana waku atakĩrĩ wa baba wanyu? Maigire atĩrĩrĩ, ũngĩnyitwo ta ũguo rĩu sister yakwa anyitirwo nĩ baba rĩ, atĩ angĩnyitwo rĩ, nĩ abatiĩ kũrutĩrwo mbũri. Rĩu koguo mbũri ĩyo oka amĩruta, githĩ ndokire? Okaga kũruta ĩno ya sister yakwa. No niĩ rĩ, ndĩna mwana already wa mĩeri 8 nĩ manjĩrire ndikagerie gũkua mwana na mũgongo nginya rĩrĩa agoka ũyũ akĩrutĩrwo mbũri ũyũ wakĩnyitĩtwo ngahũrwo na ta tha ũguo. Rĩu ũguo kahinda karĩa akoretwo erĩ ũrĩro, Ke njuge nĩ kĩndũ mĩeri 7. arĩkia amenya nĩ kwahorera agĩcoka. Oka ningĩ okagera ngero ya gaka kangĩ. Rĩu oka ningĩ agera ngero ya gaka kangĩ. Rĩu gaka kangĩ rĩ, niĩ ndakera waregire kũnjĩra nĩkĩ mana ndũrĩte ngwĩrĩte o tene kwĩra ũrĩa baba wanyu ahana, waregire kũnjĩra nĩkĩ ũranjĩra thaa ici gwĩ gũcerere. Anjĩrire atĩrĩrĩ, anjĩrire ndikanauge na ndikanere ona ũ. Iyo baba. Nĩguo kanjĩrire. Na hĩndĩ ĩno aroka kũhera tondũ Wanjĩra nĩ amũhereire hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ mũcemanio wa andũ 6. Na akiuga ũhoro ũcio nĩ etĩkĩra nĩ akũruta mbũri ya horohio, na ũndũ ũcio mũtikawĩigua rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo Emma ararĩ ona nda yake? Ĩni rĩu ĩtigĩtie kĩndũ mĩeri 10 aciare. Na nĩ wona ũndũ ũcio ndũnakinyanĩra rĩu Emma nĩ arahurũkire. Ndũnakinyanĩra Emma no itũ no kũhurũka arahurũkire. Nĩ arahĩtũka ciana icio ciake 3. We na your sister thaa ici ũrĩa wĩho rĩ, mũrahĩtũkĩra maũndũ marĩkũ rĩu mũingĩ-inĩ, mĩciĩ, andũ a family, mũrahĩtũkĩra maũndũ marĩkũ? Mũndũ ageragĩra maũndũ maritũ mũno tondũ tiga ndĩ mũthuri understanding, ngwĩciria ngĩtũraga numaga. Sister yakwa nĩ agĩte mũthuri o hakuhĩ na mũciĩ. Agĩa rĩ, mũthuri akĩmũingata na amũingata amwĩrire we rĩ, ndekwenda mũndũ ũkomaga na ithe. Ũguo maũndũ ũrona ũkahika kĩhiko gĩgathira. Ta rĩu thaa ici gwitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo agĩtwenda ona hanini. Rĩu thaa ici gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarĩria. Nĩ stress theri, nĩ ũrathũkirie family, yani nĩ ũramacambithirie maũndũ maingĩ mũno tondũ ona tũngĩona wa gũkũnyita guoko thĩinĩ wa andũ acio othe. No Emma anjĩra rũgano rũu, twathiĩ kwa headman atwĩrire atĩrĩrĩ, tondũ rũrũ rũgano nĩ rwaritũha, nĩ rwa mĩaka, Emma arauga nĩ mĩaka anga igana. Ethai baba wanyu ũrĩa mũkũrũ. Twoimire o haha tũgĩthiĩ gwĩ baba ũcio mũkũrũ, tũkĩgera kwa aunty ũrĩa watuĩtwo Emma ũcio Rũirũ. Tũgĩthiĩ tũkĩmwĩra. Twamwĩra rĩ, agĩtwĩra rĩu maĩ nĩ ũru nĩma nĩ arakarire biũ na akĩrakara biũ akiuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, mũndũ ekwagana rĩa kerĩ rĩ, ithuĩ tũtingĩtindanĩra nake o ũrĩa rĩu thirikari ĩkwenda tondũ rĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twakĩmweheririe ĩ, rĩu thaa ici rĩ, noguo tũgwĩka tũtigwĩka guo. Niĩ ũguo nĩguo maugire. Haya, tũkĩhũrĩra baba ũcio mũkũrũ rĩu. Niĩ ndamũhũrĩra tondũ nĩ ndamũhũrĩire rĩ, anjĩrire niĩ ngoma ta ũcio ndikwenda. Wĩ kĩndũ kĩũru mũno we kwanja ũthũkĩtie mũciĩ biũ, ũthũkĩtie family biũ. Maũndũ ta mau rĩ, mũbatiĩ gũthiĩ gũikara kwanyu thĩ mwarĩrĩrie kuo. Ngĩkĩmwĩra na ngũkũhũragĩra rĩ, tũmenye ũrĩa tũgwĩka ĩ, kana ũkinyie riboti ĩno tondũ ithuĩ nĩ tũgũkĩrutĩrwo wĩra gũtwara ĩ. No nawe nĩ ndona ndũngĩtũteithia.
Ũguo nĩguo niĩ ndamwĩrire na ũguo nĩguo atwĩrire. Gũtirĩ mũndũ watumire na thutha ta aya oke amenye nĩ nakũ. Ona baba ũcio ndokire ũcio ũragĩtwo nĩ mũkũrũ. Gũtirĩ mũndũ wokire, niĩ ndirĩ mũndũ iterire othe. Karũgano kau gũtirĩ mũndũ. Ongĩgeria gwetha kĩhonia. Na ti baba wanyu wĩna thĩna nake na ndũmũthũire. Aca, na ndimũthũire. Ndithũire baba. No rĩu niĩ ndageragia gwetha kĩhonia. No rĩu gwa thaa ici atĩ tondũ nĩ kweyumĩria maũndũ ta mau makambĩrĩria kũ blame wĩra ũcio wothe ũrarutwo nĩ Mercy. Anga nĩarenda kũragithia baba wao. Aya ta rĩu ũguo andũ mokĩte mũciĩ maigire no niĩ maũndũ ta mau. Wagĩũkĩra hana rĩu gĩkuũ gĩgũka rĩu gĩkuũ gĩtihikĩhithĩkaga. Rĩu akora ndũrĩ na thayũ nginya bamĩrĩ-inĩ. No nĩ tondũ we nĩ ũrarũgama na ma. No matirenda ũguo, marenda ũmũhumbĩre maũndũ marĩkũ. Nĩwona rĩrĩa mbere ngĩĩrica niĩ ona no Ngai wakĩndeithirie. Hoka wa kerĩ matikwenda kũmenya. Hoka ũyũ wa gatatũ nginya akua. Mau nĩmo maũndũ marĩa mũndũ ndĩragerera gwa thaa ici. Nĩnjũĩ niĩ nĩ niĩ ndĩ hakuhĩ at least sister yakwa akĩhikĩte Nyĩrĩ. Niĩ nĩ niĩ ndĩ hakuhĩ ndĩ haha kwa haha. Kaũndũ gekĩka nĩ Mercy. Nĩnjũĩ nĩwendete baba wanyu tondũ he kaũndũ ũgwetire ka marũa magĩte nginya mami wanyu augaga nĩwe. Augaga nĩ niĩ. Augire mami okaga kũu hikĩte. Akanjĩra marũa nĩwe wamahithire, nĩwe ũmahithĩte na nĩwe ũĩ baba wanyu kũrĩa arĩ. Tondũ we nĩwe wendete baba wanyu. Koguo nĩwe na nĩwe na nĩwe. Niĩ ngageria kũmwĩra atĩ andokagĩra o kĩroko. Akanjĩra nĩ niĩ njũĩ na nĩ niĩ marũa mau hithĩte. Na marũa mau rĩ, sister yakwa ũyũ Emma rĩ, ahe rũgano rũu twathiĩ rũu ũyũ ũragĩkuire twathiĩ mũciĩ rĩu tũgĩkinyia riboti ũrĩa gũkĩhana rĩ, Emma nĩ augĩire hau. Aigire atĩrĩrĩ atĩ we baba nĩwe ũracinire marũa. Matarikana ũgĩcina marũa mau harĩa. Koguo ma rĩu kuonania sister ĩno yakwa second born nĩ ũrĩa ũnyumĩte thutha nĩ mũnyi nĩma nĩ arĩ mũnyite. Oĩtwo nĩ atwarĩtwo thibitarĩ. Nĩ atwarirwo thibitarĩ na marũa magĩkiuma. Na gũkiuga nĩ anyitĩtwo. Aramacinire mũthenya ũngĩ. No rĩu mamu wanyu rĩ etĩkagia we nĩwe ũrahithĩrĩra baba wanyu. Rĩu we oĩ niĩ nĩ niĩ ndĩrahithĩrĩra baba na niĩ nginya onani nĩ njũĩ kũrĩa arĩ. Thaa ici ũrĩte we nĩũĩ kũrĩa arĩ. Niĩ thaa ici njũĩ kũrĩa arĩ. Njũĩ. Mercy ndiũĩ kũringana na karũgano gaku rĩ, he rĩtana ngũikĩtie hau mbere ndiũĩ we nĩ atĩa ũngĩra aciari mwana oka tondũ na ndakena nĩ kũigua nginya nawe thaa ici wĩna twana twaku tũtatũ. Mwana thaa ici nĩ oka nĩ akũgwetera kaũndũ nakorwo kena magigi atĩa rĩ, mũciari abatiĩ gwĩka atĩa? Niĩ ingiuga mũciari ũrĩa abatiĩ gwĩka, mwana waku akwĩra onokorwo no kaũndũ kanini, akwĩra kaũndũ amba ũtuĩrie kana ũmenye kana nĩguo kana tiguo. Tondũ ta niĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wendire kũmenya atĩrĩrĩ kana nĩma ndĩrauga. Maratua nĩ ngoma ndĩnacio. Ndireciria wega tondũ niĩ ndonire ta gwatuĩkire nĩma nĩ ngoma ndĩnacio tondũ anga ona ndahũrirwo me hau ũtukũ ũcio. Nginya ona ũkĩambia kwĩnjinda gũtigana wĩ sawa. Kana ndĩ sawa kana nĩ ndĩrahĩtia. Sorry. Kana nĩ niĩ hĩtagia hihi ũguo. Rĩu niĩ ingiuga mũciari wona werwo nĩ mwana waku kaũndũ, kinyĩra biũ mwana ti ngoma nacio ndangĩuga kaũndũ o ũguo. Hihi tũtanarĩkia rĩ, wĩ kaũndũ hihi ũngĩenda kuongerera he rũgano rũu ruothe watũhe na uma na rĩtana wakiri ũngĩyumĩria ĩtĩkĩre atetere tu ciana cia your sister ithiĩ children home ya thirikari kũndũ mũrĩmonaga na kaũndũ akangĩ o gothe ũngĩenda kũigua nĩ ũkũgweta. Niĩ ũrĩa ingĩenda kuga gwa thaa ici, niĩ ciana icio cia my sister rĩ, ndingĩkena kana ona ithuĩ tũtingĩkena tũkĩiguaga kwarĩ na ciana ciaciarĩtwo nĩ sister itũ na tũtimenyaga nginya kũrĩa irĩ. Tondũ ndanaigua tũrũgano ta tũu nginya wathire kũ ta tũu kana ũgathiĩ ũgakora ajanjo nĩo maretha andũ ta acio. Rĩu niĩ ingiuga niĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna ũteithio wake o wothe angĩhota gũtũteithia atĩ ciana ici tũcicirĩrĩre cithiĩ children's home ya thirikari gũkĩra cioywo nĩ mũndũ kĩũmbe
Mũndũ tũngĩthiĩ tũkore tũiguage atĩ anga ona nĩ marehũrirwo transfer ciana ikora ũguo. Na Emma witũ ndarĩ hĩndĩ akariũka oke, ciana icio nĩcio atũtigĩra, ciana icio 3. Ingĩenda cioywo nĩ mũndũ niĩ tũtoĩ, mũndũ waima from nowhere oke aneo ciana, auge ciana nĩ ciake na gũtuĩke nĩ ciekũneo atĩ tondũ mami ndarĩ na ũhoti kana tũtirĩ na ũhoti. No okorwo mũndũ no akorwo na ũhoti, nĩ niĩ ingĩoya ciana icio na tũtingĩtinda tũkĩgiĩka, tũikare nacio. O mũndũ ũngĩkorwo wĩna hinya wake ũngĩtũteithia kũrũgamĩrĩra ciana icio, twetherwo wakiri, ciana icio cithiĩ children's home ya thirikari. Nĩ ndaigua ũkĩnjĩra wĩna twana 3, mũthuri nĩ akũnyitagĩrĩra na nĩ akwendete tondũ ona tiga nĩ werĩ, no ũkorwo ndũngĩrĩ na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩa ũraigua wĩna kuo. Tiga niĩ ndĩna ciana 3 na mũthuri, no tũtikĩrĩ stable atĩ tondũ tũngĩhota gũikara na ciana icio. Na nĩguo ngũthiaga rĩu gũkũria. Mũthuri nĩ hustler, akorwo bundi athiaga mjei, na niĩ thiaga o barũa ndirĩ wĩra. Ĩ ũngĩnyitĩrĩrwo ndũngĩhota gũikara na ciana icio we mwene, we ta Mercy, sister ya Emma? Ingĩnyitĩrĩrwo ndũngĩhota gũikara na ciana icio? Rĩu tondũ hagĩkorirwo mũndũ ũmwe rĩngĩ e wĩra, mũndũ ta mũthuri kana niĩ rĩngĩ tũmanjire we ũngĩnyitĩrĩrwo. Andũ nĩ kũrĩ andũ a wendi mwega, na by the way no ũheane nginya namba yaku, mũndũ ũngĩenda gũkũnyitĩrĩra na njĩra o yothe, you are free to do that. Rĩu niĩ tondũ nĩ ningĩ onakorwo ndanyitĩrĩrwo no ningĩikara na ciana rĩ, nake mũthuri ndarĩ wĩra rĩ, aikarĩte ũguo. Mũthuri nĩ mũthomu, ena ma certificate make, no ndakĩrĩ wĩra, ndarĩ handũ. Nĩte kothi ĩrĩkũ? Ona anjĩraga nĩ ekĩte ũcũcũ wake ĩyo na kĩrĩa, yani akorwo no arute wĩra wa NGO. No hihi ndiũĩ kana no wende kũheana, no to nginya ũngĩigua we wĩna wendi ũcio no wende kũheana namba yaku no ũheane. Mwĩroreri wĩ handũ ũraigua nĩ agũbatara gũkũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe, kũrĩ nginya counselors motaro. Ndiũĩ kana kuma rĩrĩa waumire kwanyu no ũgĩthiĩ ũkĩhika rĩ, nĩ ũrĩ wathiĩ through counselling kũheo support nĩ ũndũ wa meciria, gũtũra wĩna childhood trauma, atĩ rĩrĩa warĩ mũnini baba wanyu mũgũciari nĩ ageragia gũkoma nawe? Nĩ ũrĩ waheo motaro? Niĩ ndirĩ ndathiĩ, no ũndũ ũcio nĩ ũragĩtũraga ũngiaga. Tiga rĩu kũragĩkinyire thaa ici ndĩrahota gũkorwo ũndũ ũcio nĩ ndĩraũruta na nĩ ndĩrawaria, tondũ na sister yakwa rĩ ndarendete ũndũ ũcio, nake nĩ kũmaka ndĩramakire arie. Wamenya Mercy, maũndũ mangĩ marehaga mental illnesses, to kuga atĩ mũndũ nĩ mũgũrũki. Mental illnesses nĩ ihutagia nginya meciria mũno, makĩria ũngĩkorwo nĩ wahĩtũkĩire kaũndũ kanyaririre meciria maku wĩ mwana, nĩyo twĩtaga childhood trauma ta ĩyo wahĩtũkĩire. Na ũngĩkorwo hihi no wende kũheo motaro, no wende ũteithio o wothe kũhĩtũkĩra thimũ yaku no ũmĩheane. Mũndũ wĩ hau mwĩroreri wa Kanya Kauhoro TV ũngĩigua nĩ ũkwenda kũrũgama na Mercy na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, onakorwo no mũtaro, nĩ tũgũcokia ngatho. Heana namba yaku. Namba yakwa nĩ 0701 377 797. Cokera. 0701 377 797. Nĩ ngatho. Nĩ warĩkia ndiga kũhingĩrĩria? Nĩ ndarĩkia. Ndũrĩ na kaũndũ kangĩ? Ĩĩ ndĩ na ũndũ ũngĩ. Ndũgĩcokerie mũthuri waku ngatho nĩ gũkwenda na gũkũnyitĩrĩra hamwe na ciana? Ũcio nĩ ngũmũcokeria ngatho mũno, harĩa arĩ, etagwo Samuel Kĩrĩra wa Mũthoni. Nĩ ndĩmwendete tondũ niĩ ona nĩ andũ no marũaga, ona rĩrĩa twanarũa ndarĩ anumanĩria na ũndũ ta ũcio wa mũciĩ ona ũmwe, ndarĩ anjĩra. Nĩ ndĩmwendete mũno. Na ndarĩ akũnyũrũria kana gũgũcokia na thutha, gũtũma meciria maku macoke harĩa ũrĩ. Ndarĩ anyũrũria, ndarĩ anumanĩria na ũndũ ta ũcio, tondũ andũ no makĩhĩtanagia. Ũguo na njĩra ya mwanya nĩ ma, njĩra mwanya ti ndogo. Ũguo na njĩra ya mwanya mũthuri ũcio nĩ atuĩkĩte kĩhonia kĩnene mũno kĩa meciria maku. Tondũ rĩrĩa akorwo ena ũndũ ta ũcio wa kũnuma, ti andũ aingĩ mũngĩikarania nao ena ka history ta kau ga kũhanya. No ye akorwo omĩte onani. Ona hingo ndĩrathiĩte Saudi Arabia na nowe ũraikaraga na ciana, onakorwo ndacitwarĩte mũciĩ tũiguithanĩirie tondũ hakĩrĩ na kanini.
Mamianga makĩigua matikũhota gũikara nacio makĩmacokia kwao. Na ũyũ ũraikaraga nao. Haya, ũrarĩ secondary ihinda rĩigana atĩa? Ndathire mĩeri 11. Wĩra? No ndacainĩte contract ya mĩaka 2. Ndathiĩ rĩ ngĩigua ndirahota kũiganĩra. Kũringana na ndatigĩte ciana mũciĩ kwĩ mami. Na magĩkata magĩkĩigua matirahota gũikara nao makĩmacokia kwao. Ndaririkana ciana ciaku na mamu wanyu ũyũ nawe nĩ ũĩ maũndũ marĩa mahĩtũkĩire hau. Rĩu mau nĩmo mangiaga. Tondũ baba wanyu githĩ ndarĩ o nyũmba ĩyo? Arĩ o nyũmba ĩyo. Tũcoke tamba ũtige tũtikwamba kũrĩkia. Ciana ciaku rĩ, nĩ tũhĩĩ kana nĩ tũirĩtu? Ndĩna kahĩĩ karĩa gakũrũ na kairĩtu na kahĩĩ kanini ka mĩaka 3. Tũhĩĩ twĩrĩ na kairĩtu. Rĩu wekire atĩa rĩu ũkanja contract kana wekire atĩa? Nĩ kũmagia ndamagiire. Ndamagiire tondũ contract ĩrĩa ndarĩ rĩ yetagwo house to house. Na kambuni ĩrĩa ndarĩ nayo rĩ nĩ nene mũno. Ndũngĩmagia makĩria wa maita 5 nĩ megũkũinũkia. Rĩu nĩ ũgũtũthomithia. House to house nĩ kuuga atĩa? House to house nĩ atĩrĩrĩ. No ũkorwo ũrabatara gũthererio nyũmba mweri ũmwe. Ũkũnjoya mweri ũcio ũmwe. Ũngĩ nake anjoye mĩeri 2. Ũngĩ nake ona kwĩ ũkũnjoya mwaka. No ingĩthiĩ njigue ndiraiguithania nao ndirakena rĩ ngacoka hostel. Kũmagia rĩu nĩ gwathĩka kana? Nĩ gũthiĩ rĩngĩ ndathiĩ wĩra rĩ okorwo njoetwo contract ya mweri rĩ ndathiĩ ngarega kũrĩkia mweri ũcio. Aya ningĩ ngoywo ngatwarwo kũngĩ. Ngathiĩ ningĩ ngaga ũguo. Ũgĩkĩrwo ndege? Back to sender? Ũguo nĩguo wacokire gũkũ? Ũguo nĩguo ndacokire gũkũ. No ndĩciragia ningĩ nĩ story ĩyo ya kĩnjetetaga ya my sister. Tumia gũtirĩ ũndũ matangĩka nĩ ũndũ wa ciana. Reke tũtheke tũgũtiĩ itathekwo maci. Ũguo rĩ wagiaga andũ arĩa deliberately? Ndamagiaga deliberately tondũ ona maga kũnyinũkia nĩ ndamerire nani ngũmũthũkĩria. O kũrĩa ndathiĩ ndathũkĩrie kambuni rĩtwa. O harĩa ndathiĩ. Ũguo nginya nĩ ũramera? Ndũkũmahinda? Tondũ ndamera ndĩrenda kũinũka nao matingĩtĩkĩra. Rĩu ngĩmera naniĩ ngũmũthũkĩria rĩtwa. Rĩu ona nĩ ndaiganĩte ndwarwo nĩ ndereba njokere o gate-inĩ. Atumia? Ngacokera hau. Na ndũgwĩtigĩra Mwarabu na nĩguo njiguaga marĩ ũru kũrĩa mageraga andũ ngero. Nĩ andũ aingĩ mũno manacokio gũkũ nginya macio nje. Ndiametigagĩra niĩ. Nĩ ũyũ wagĩkũgĩra ndangĩgwĩka ũru tondũ wĩ rungu rwa kambuni fulani. Kambuni ĩrĩa wĩnayo nĩ nene. Rĩu koguo we wona wathiĩ warega gwake rĩ ona no ũthiĩ na ũceme nyũmba no mere no ndũngĩhotana nayo ndereba ngari. Ngai. Ũguo. Rĩu ũguo niĩ wathire mĩciĩ igana? Ndathire mĩciĩ 7. 9 mĩciĩ 9. Gwa kahinda ka mĩeri 11. Mĩciĩ 9 nĩ mawarĩ no maramari wa kwĩyendera. Kũinũka rĩu ndendaga kũinũka tondũ ndiaiganagĩra. Tondũ ona hena mũndũ wa kũndĩha? Nĩ mandĩhaga. Mũndũ ataimaga arĩhwo. Ũkegũrũkia? Rĩu wacoka nĩ wakorire ciana ciaku ciĩ sawa? Ciana nĩ ndacikorire ciĩ sawa biũ na mũthuri ũcio. Tondũ nĩ ciagĩcoketie. Mũthuri ũcio waku nĩ wa goro. Ũmwĩre Ngai amũrathime. Twamũhoera thayũ na mũtũre hamwe. Inyuĩ nĩ kĩhiko kĩrĩa tugaga kĩu nĩ kĩhiko gĩa gũtũra. Mũikaranĩtie ihinda rĩigana atĩa? Ici nĩ hiko ndĩna mĩaka 11. Wow. Congrats. Nĩ ũgeretie. Nĩngeretie. Na ndũkanahũme kana ũkue ngoro tondũ o ũguo woiga rĩ mĩciĩ nĩ ndogo na ihiko nĩ irwagwo. Ti atĩ nĩ mahũa thaa ciothe maya twĩtaga ma rose. Nĩ ũgeretie na ũkinyĩre o hau. Rĩu tũtirĩkie rĩu kana hena ũndũ ũngĩ? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Niĩ ndacokia ngatho maci. Ngai akũrathime akũgitĩre na tũkwĩhoka atĩrĩrĩ nĩ gũkumĩra mũndũ wa wendi mwega. Onakorwo nĩ wakiri acirĩrĩre twana tũu tũikio children's home ya thirikari nĩgetha ũgĩe kanya ga kuonaga ciana icio. No ũngĩkĩgĩa na mũsamaria mwema ũgũkũnyitĩra ndũĩ mũndũ no erutĩre haha o akũhe wĩra mwega ũkũhota kũrora twana twaku tũtatũ na tũrĩa tũtatũ twa your sister. Ũndũ ũcio ũngĩkorwo wĩ mwagĩrĩru mũno. Tondũ nĩ kwĩrerera thakame yaku. Nĩ tũkwĩhoka nĩ gũkwagĩra na tondũ wamahe namba yaku rĩ tũrĩ eroreri ega mũno na nĩ njũĩ nĩ magũkũnyitĩrĩra na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Ona counselors arĩa magũkorwo makĩona tabarĩra ĩno tũkũmahoya makũnyitĩrĩre na njĩra ya gũkwarĩria mũno na ikinya rĩa mbere rĩa kũhona rĩ nĩ kwaria. Na tondũ nĩ ũretĩkĩrire kwaria mwĩna your sister na no ũrathiĩ na mbere na kwaria ndĩna mameciria maku nĩ megũthiĩ na mbere mahonete. Na Ngai akũrathime. Nĩ ngatho.
Haya, mwiroreri wa Kanya ka Uhoro TV, ndireciria nĩ twakorwo tũkĩaranĩria na mũndũ gwĩtwo Mercy, na rĩu nĩ hĩndĩ twakorwo tũkĩenda kũrĩkia. Nĩ wakĩigua rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Mercy na maũndũ marĩa akoretwo ahĩtũkĩire nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi no gũkorwo he mũndũ wagire kwĩhokeka harĩ kũrora mwana wake kana ciana ciake, no ta mũciari ona kana ta andũ arĩa makoretwo na ũreri wa ciana, he maũndũ maigana ũna ndĩrenda gũgũtarĩria ma ũrĩa ũbatiĩ kũgitĩra kana gũthomithia mwana waku nĩgetha ndakanae gwĩkora ũgwati-inĩ ta ũyũ Mercy na arĩ a nyina mahĩtũkĩire. Na kwĩragwo ũngĩkanaigua mwana wa kairĩtu kana wa kahĩĩ akorwo nĩ aranyitwo kĩa hinya, andũ arĩa makoragwo magĩka mĩtugo ĩyo ti andũ mekũnene na ciana icio, ũkoraga nĩ toguo ũraigua nĩ baba wao, nĩ mũrũ wa nyina, nĩ mũndũ mũkuhĩrĩirie mũno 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 mũno, nĩwe ũkoragwo agĩthũkangia mwana ũcio. Ũguo ndũkanathiĩ kũnene we wĩ mũciari gwetha nĩ ha hihi mwana waku aronera ũgwati. Na maũndũ marĩa ngwenda tũrore mũno makĩria, wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthomithia mwana ũhoro wa kĩndũ twĩtaga child safety kana ũgitĩri wa mwana. Ũgitĩri wa mwana ũhutagia maũndũ maingĩ mũno. Wa mbere arĩ kĩndũ twĩtaga unsafe touch, kana nĩ ha we ũrahutia mwana, mũndũ ũcio mariganĩtie na mwana ahutia mwana ha. Ta rĩu ũngĩigua mũndũ ũrĩa marĩ na mwana waku araikara akahutia mwana waku, toguo ũraigua Mercy arauga ahutagio nyondo, akaigua nĩ arahutio na gũkũ njikarĩro, mwana nĩ ũbatiĩ kũmũthomithia ndũbatiĩ gũkorwo ũkĩhutio handũ hana nĩ mũndũ wa kuma na nja, nĩ tondũ gwĩ kĩndũ twĩtaga private part. We wĩ mwana nĩwe ũbatiĩ gũkorwo ũkĩmenya hau nĩ ha. Na he kĩndũ twĩtaga ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo belonging. Mwana waku ũngĩkaigua nĩoka nĩ akwĩra atĩrĩrĩ nĩ arambia kũheagwo iheo nĩ mũndũ wa kuma na nja, aingĩ ao ta rĩu na rĩrĩa tũkũigua lesbianism kana gayism nĩ ĩrongerereka, ũiguaga matarĩria makoiga atĩrĩrĩ niĩ ndambĩrĩirie kũgũragĩrwo iheo ngaheagwo gĩkĩ kana kĩrĩa nĩ mũndũ wa kuma na nja. Ũguo nĩ wega ũthomithie mwana waku na nginya ũmũthomithie nginya kumbũrania kana kwaria, agĩe na self confidence, nĩgetha atĩ angĩthiĩ nĩ ona ũgwati kana nĩ ambia gwĩkwo tũmwe twa tũmaũndũ tũtũ, mwana ũcio nĩ egũkorwo akĩaria. Wa kerĩ nĩ ũyũ ndĩragweta ũhoro kĩndũ twĩtaga open communication. Mwana nĩ egũkorwo kana nĩ egũgĩa na ũhoti na confidence, ũrũme wa kũheana maũndũ marĩa mamũrigicĩirie. Mwana waku nĩ tuge nĩ athire nĩ ahutirio nĩ mũndũ mũna, nĩ agũka akwĩre, ĩyo nĩyo tũreta open communication. Reke mwana waku ũmũhe ũrũme wa kwĩyaria. Wa gatatũ nĩ supervision and monitoring. We ta mũciari, we ta guardian, mũrata nĩ ũhotaga kũrora mwana waku, na to waku na wa your neighbor, mwana wa your friend, nĩ ũrahota kũmũmonita ũkona mwana waku kana nĩ aracenjia mĩgendere. Ũkoraga hihi rĩ mwana waku nĩ araceraga na mũndũ fulani, no nona nĩ acenjia nĩ ambia gũceraga na mũndũ fulani, na ndũgũ ĩno ĩngĩkorwo ĩna ũcuke, we ta mũciari kana guardian wa mwana nĩ ũkũhota kũmenya, na kwa ũguo nĩ ũkũhota gũ question kana kũria ciũria, ndũgũ narĩ ĩrathiĩ atĩa, nĩkĩ kĩratũma mĩgendere ya mwana ũyũ nĩ ĩcenjetie. Wa kana, teach your child how to respond. Mwana waku mũthomithie ũrĩa abatiĩ gũcokia, kana rĩrĩa ahĩtũkĩra mogwati ta maya, kana nĩ ahutio, kana nĩ arĩrio, nĩ aikĩrio, kana nĩ aunĩrwo ritho, abatiĩ kũ respond atĩa, abatiĩ gũcokia atĩa. Hihi nĩ abatiĩ kwĩra mũndũ aca, njeherera, njikara kũraihu, kana nĩ abatiĩ kũra. Thomithia mwana waku ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩ respond. Wa gatano, he kĩndũ twĩtaga online kana internet, na internet ĩno ĩ mĩciĩ yothe thikũ ici, andũ marekĩra wifi, ũkaigua gũtirĩ nyũmba ĩtarĩ internet. Mũciari, mũrĩka nĩkĩ ciana ciaku irarora mũno thĩinĩ wa internet? Ciana ciaku irathomithio maũndũ marĩkũ ma internet? No ũhote nginya gwĩkĩra kĩndũ twĩtaga parental control, kana kũhinga kũndũ kũrĩa ũĩ ciana hihi no cikorwo ikĩreherwo maũndũ ta macio hihi ma gũciagania, nĩgetha hihi maũndũ maya tũrauga nĩ adult content kana nĩ ma andũ agima matikae gũkorwo magĩkinyĩra meciria kana makĩingĩra meciria-inĩ ma mwana waku ona kana wa mũrata. Na he kĩndũ nakĩo twĩtaga network ya arata, ĩyo nĩyo point yakwa ya namba 6. Build a network of trusted friends. To mũrata, mũrata to mũrata. Ndĩrakururĩra kiugo kĩretwo trusted, mũrata wa kwĩhokeka. He mũrata hihi ũkuonaga na akona o ũrĩa angĩhota kũ get back to you, kana ũrĩa angĩhota gũkũherithia na gũkũiguithia ruo, hihi nĩ kũhĩtũkĩra mwana waku, na kwa ũguo no akene mũno rĩrĩa mwana waku araingĩra mogwati-inĩ. Andũ aingĩ ona arĩa tũthekaga nao, kana nĩ mawĩra-inĩ, kana nĩ macukuru-inĩ, kana nĩ kũ, aingĩ ti arata, no aruti a wĩra. No ũngĩ no akene mũno kuona nĩ ũraingĩra thĩna-inĩ kana mwana waku nĩ aingĩra thĩna-inĩ. Kwa ũguo rĩ, arata ũrĩa ũrauga nĩ arata aku rĩ, nĩ andũ mangĩhokekeka he mwana waku. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora mũno, na mũndũ ũrĩa ũrarora akorwo nĩ mũgima, mũndũ ũcio ũrehokera mwana waku akorwo nĩ mũndũ mũgima, ũtangĩtara mwana waku kana ũtangĩmũikia mogwati-inĩ.
Wa mũgwanja wĩtagwo ũhoro wĩgiĩ legal kana institutional safeguards. Kwĩ mawatho marĩa makoretwo makĩrora ũhoro wĩgiĩ ciana. Kwĩ mawatho ta rĩu ma child protection policies. Ũkaroraga atĩrĩrĩ, mawatho ma ciana nĩ marĩkũ, thomithia mwana ũcio tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ twĩgiĩ mawatho ma ciana, nĩ maũndũ marĩkũ mũno abatiĩ gũkorwo hihi akĩrũmĩrĩra marĩa mangĩmũhe ũgitĩri kumana na the vultures kana andũ arĩa mangĩciria hihi kũmũnyarira. Na maya tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa kũnyarira mwana sexually kana hihi na njĩra ya kuonana nake kĩmwĩrĩ. Na wa kanana, no ũhote hihi kũmũrĩka kĩndũ twĩtaga warning signs. Ũgacihota gũcimũrĩka na ũkona wa mbere reke ngũhe ũhoro wa maybe an example ya warning signs nĩ ta kaũndũ ngũkũgweteire ngakwĩra atĩrĩrĩ, mwana wakwa ararĩ mwana mwega mũno, araragia mũno, no rĩu mwana nĩ atiga gũtuĩka friendly, nĩ atuĩka withdrawn, mwana ũyũ ndarenda kwaria, enjera, menya hena kaũndũ katarathiĩ na mbere wega, na nĩkĩo mwana ũyũ atuĩka withdrawn, ndarenda gũikara na ciana iria ingĩ, ndarenda kwaranĩria nginya na andũ, mwana ũcio menya hena kaũndũ. Haya, icera rĩa mwana, that is another warning sign. Mwana ũyũ rĩ, he mũndũ aracera nake mũno. Hihi nĩkĩ marerana na mũndũ ũyũ? Tondũ ũngĩkanona mũndũ aratinda he mũndũ ũmwe specific, mũndũ mũna, no ũkorwo he kaũndũ hihi karathiĩ na mbere we ta mũciari ũtoĩ, na kaũndũ kau nĩko ndĩrauga nĩ ũbatiĩ gũkenjera, tondũ that is one of the warning signs iria ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrora. He kĩndũ twĩtaga mood, na nĩyo ngwarĩtie, hĩndĩ ĩno mwana aratuĩka withdrawn, nĩwonaga nĩ acenjia nginya wakorwo nĩ mwana ũratindaga akenete, mwana ũcio nĩ atuĩka dull o rĩmwe, nĩ ahoha, ndararia, arenda kwĩikaria, irio wamũhe akarĩra kando, kana ũkarora ũkona mĩrĩre yake nĩ yacenjia. Kaũndũ kau nako nĩ kaũndũ kangĩ ũngĩhota kũmũrĩka mũno. Wa bata na ũrĩa ngũhinyĩrĩria mũno, na ũndũ ũyũ nĩ ũkũgwetetwo haha nĩ macĩ, mũciari, mwana waku rĩ nĩoka nĩaria, akwĩra atĩrĩrĩ, ndĩ kaũndũ kana na kana ngoretwo ngĩhĩtũkĩra, tiga kũhũra mwana ũcio, tiga kũhũra mwana, mũthikĩrĩrie na wenjere mũno makĩria, tondũ wakĩmũhũra nĩ kũmũkiria wamũkiria, nĩ wamũsuppress mwana ũcio ndagatuĩka mũrata waku rĩngĩ. Onithania nake hihi na mũrata ta mamawe, aunti yake, kana mũndũ wa hakuhĩ wa mũciĩ, ũrĩa mwana ũyũ angĩthiĩ eitũrũre, ahingũke, atĩ no ahote kũmwĩra, angĩkorwo we ndũkũhota wĩra ũcio, mwana ũcio no eitũrũrĩre mũndũ mũna. Nacio wabici cia ciana, rĩtana rĩnene nĩ atĩ, nao nĩ matigage kũhana hihi ta marageria kũhana ta mangĩhumbĩra ũndũ ũyũ, tondũ nĩ tuonete cases nyingĩ mũno ũkaigua ciakinyio wabici ya ciana, no kũrĩa wabici-inĩ ya ciana ũkaiguaga nginya kwĩna andũ marahana ta mara-threaten arĩa makinyia mateta maya, tondũ hihi mũndũ ũrĩa woka gũcukwo nĩ mũrata wao, kana nĩ moyaine, kana gwĩ biacara mahũraga, koguo wabici ya ciana nayo nĩ ĩtige kũhana ta ĩrahũthĩka kũhumbĩra mawaganu marĩa marigicĩirie kana maracemanio namo nĩ ciana nini. Wabici ĩyo ya ciana nĩ ĩkorwo nĩyo ya mbere gũtacũkia makinya na gwetha kĩhoto gĩa ciana. Na tũtanarĩkia nĩ ngũheaga ũhoro wa mũhũri mbica witũ ũgwĩtwo Martin Njoroge, na ngwĩraga Martin Njoroge nĩekaga kĩndũ twĩtaga live streaming, nĩahũraga mbica cia live streaming, na wĩra mũnene mũno akoretwo akĩruta wa kũhũra mbica nginya cia mohiki, mathiko-inĩ, magongona o mothe, ũngĩkorwo wĩna ũthoni, rũracio, kana maũndũ macio mothe, ndatũgania ũthoni na rũracio tondũ nĩ kĩndũ kĩmwe, no waranĩrie nake kũhĩtũkĩra namba ya thimũ ĩyo ekĩrĩte hau. Na niĩ ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, Wambui Kanyaka Ũhoro, namba yakwa nĩ 0723 10 22 25. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũkoretwo ũtũnyitĩrĩire, thiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno ya gũkorwo ũgĩ-subscribe, kũ-like, ngengere ĩyo ũrona hau hihinya, nĩgetha kaũndũ gothe kana tabarĩra yothe twekĩra gũkũ gwa Kanyaka Ũhoro TV nĩ ĩrĩgũkinyagĩra wĩ wa mbere, na nĩgetha ũgakorwo ũkĩmenya marĩa marakunũka na marĩa marathiĩ na mbere. Tugaga Kanyaka Ũhoro TV nĩ kaiyũri ka ũma, na nĩkĩo twĩrutĩire gũkũrehagĩra maũndũ maingĩ kuma kũndũ na kũndũ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ Kanyaka Ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Kanyaka Ũhoro TV, kaihũri ka ũma, tururagia, tũgatheria na gũkũihũrĩra nyũngũ ya ndeto cararũkũ, tũtekwĩinĩrĩra kana gũthiora. Kanyaka Ũhoro TV, bũrũbũrũ ya ũndũire na mĩtugo, ti cia mĩciĩ amu ĩragwo nĩ ndogo. Bũrũri nĩ witũ ithuothe, cia wendo nacio nĩ ingĩ tũtaunagĩra rũkobe, naguo rĩmi tũkarĩrĩria na kinyi amu nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri. No hakinya nĩ ikeno rĩ, tũkoiga maica no maya, ũru no kwĩyananga.